Ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe kuma itũra rĩa Rudi Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui nĩ irĩkĩtie gũte mĩoyo yao gũkĩrĩkana gũkorwo magimarithĩtio na njĩra ya ũndũire nĩ mũtumia ũtakinyanĩirie ikĩro cia kũgimarithania, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie maure na njĩra nene. Kũringana na cibũ wa itũra rĩrĩ nĩ atĩ mũbango ũyũ ũtabanĩtio mũgarũ na watho, bamĩrĩ ĩno ĩkĩrĩkana nĩ ya ndini ya Kavonokia ĩrĩa ĩtetĩkĩtie ũrigitani wa thibitarĩ, na kũringana na wĩtĩkio wao mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhoerwo nginyagia ahone. Lakini hawakupelekwa hospitali kwa sababu hao wazazi wa watoto ni wa dini ya Kavonokia ambayo sana sana hawaendi hospitali. Ndio sababu walitairi kienyeji. Maandiko ya Mungu iruhusi mtu kwenda kwa hospitali, lakini tukiangalia maandiko sana inaruhusu mtu akingonjeka anaita wazee wa kanisa wanamuombea na anapona kulingana na hekima ya mwenye ameokoka. Kivurai nĩ amenereirie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, akiuga ici ticio ciana cia mbere kũgimarithio na njĩra ya hitho, kũrĩa augĩte makinya mahiũ ma kĩwatho nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio arĩa matararũmĩrĩra watho wa thirikari. Kwa hivyo ninatoa onyo kali sana kukanya wananchi, tuendapo kupata mmoja ambaye ametairi watoto kwa njia ya kienyeji, tutachukua hatua ya kisheria ambayo inastahili ili aweze kushukuliwa hatua, tumpeleke kotini na ashukuliwe hatua ambayo inastahili. Ithe wa ciana ici Mũtua Kiroka nĩ eteteire na njĩra nene, akiuga mũndũ ũrĩa ũragimaririe ciana ciake ti wa kwĩga, ĩndĩ nĩ ohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio, noguo gĩkĩ tikĩo gĩtũmi gĩa ciana ciake gũkua, akiuga nĩ wendi wa Ngai. Kutoka kuzaliwa hao watoto wanjepelekwa kwa hospitali na hawakuwa na shida ingine ya mwili. Ni vile tu tumeona tu ni vile upendo ya Mungu tu njuu Mungu akiamua kitu ameamua, ni yeye anapeana, akitaka kuchukua anachukua. Gũkĩrĩ ũguo mũtumia ũrĩa ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 70 nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi na kũhingĩrwo ceceni ya borithi kũrĩa egũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango itiganĩte. Na mama mwenye alitairi hao watoto amefanya hiyo kazi kwa miaka mingi, karibu miaka 40, na hata yeye amekamatwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.